Ahonene ira igumire ciama cia kiutetire ithurano cia Murani cibangitwo gutabanio mweri ukite wa kana ni uria ithurano ici igatabanio niguo tigira kwina waragania na andu othe ni makaiganira. Mwena wa Murang'a kuria ni gitugi kinene gia kiama kia Jubilee na kuria kwirigirwo mbitika ya mwanya makiria gituru-ini kia ugavana. Muthikabu wa kanitha wa Anglikana ni ikite ihoya kuri kiama kiu gutigira ni gatabanio ithurano ciina waragania. Munini wao ahuraniri agiturwa kia ugavana kauntini wa Murang'a ni ugavana Mwangi wa Iria na mumbunge wa Kigumo Jamrani Kamau nimathingatite arumiri ao kwiyumiria hinda ithurano icio cia Wamurania niguo gutuithania na njira ya kihoto na ihuirwo ni thayu. Nominations mweri ikumi na ithathatu mweri wa kana mweri umwe wa tigara ithuĩ kaunti ya Murang'a na niĩ njamu nĩtwĩharĩtwo thĩ nomine na niĩ ndĩ na ũma nomination ĩyo nĩtũgathiĩ tũcinde gĩtĩ kĩa gavana. Sasa ithurano kĩa kaunti ya Murang'a gĩgathira hĩndĩ ya nomination tondũ kuma ũkũndĩrwo kaheo Jubilee ndakĩrĩte nĩtondũ harĩa mũico nĩtũkonyatũthura kĩama gĩa Kenyatta nĩndaku request koimĩra na mũkahe kura cianyu atongoria aya no mathingatite ahuraniri angĩ a gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũngavana itũra ingĩ itiganĩte mahunjie thayũ hĩndĩ ya kambĩini ciao. Sisi ni watu wa amani, tunataka kuishi na amani, kana tigwo andũ aitũ ingĩera ũrĩokona menyera tũgwĩka no in particular a very high regard of him tondũ ndagũra siasa mũciĩ kĩ cia mahĩa koguo ũguo mũratwo nĩ wagũkũbrenda mũgeithia na mwendere athuri magacaria. Rĩtana rĩrĩa atongoria a Murang'a rĩiyũkĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Nyeri. Therefore, if the Jubilee Party wants to be strong, it must ensure there is no favoritism, and especially people going around mentioning that they have been chosen by our president Uhuru Kenyatta. As far as I know Uhuru Kenyatta, I know our president, and he has categorically said there is nobody he has anointed. Ithurano cia Wamurania cigatabanio gatagatĩ ka mweri kenda na ikũmi na kenda mweri ũkĩte wa kana. Ngĩribotĩra Inooro TV njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.